Muthenya ucio nimugwikisana muri nywere nyumba ndari murwaru ngo oi pole ona ndakomete hau gitini ndari na cindano guoko ni immediate wa mathibitari okay tondie ndiri onyoneta ndihinga you are right yes gucoka guthii atia after uni twacokire cukuru na ngirikia kothi yes mukuhikania no ruturokire kuhikania juzi kwa kina ndo unaingiaga kau natoka Julia atiri hindi mu relationship mwadeti hindariga na atia 4 years na free 4 years mutahikanitie na guti undu wathia na mbere hindi iyo okay gutiro ndo wathia na mbere nginya ni hakinya handu nginda kugo ndo yo mbere ya kamera tondu some of people aria majiraga uguo ndimekuona no ni majuragia Lynn kwani una date gay ju mundu ndagutagia there's nothing that was happening hau uguo afure ni uria yana ici kwa ni merent na mutiahuta miakio na mutiahutanagia kwa ndora yo kwani ujamaa wako na kuanga gay no riuri mwana mukika ni mutimite muhutanitie na ndakuragia wag tu maybe cookies lakini maundu mage au kisindo igwa to guthiururuka ngugi wacha nikwambie niyo na mundu ange strip naked mbere yakwa ndegwa kiundu asa atia kae nigetha unyite mwaki guguthia atia ni ucio mwaki angadia humire ndiwonete tawagerie haraihu nani no agicokire ugitungana naguo not really toru haria ndakire ni enjoy that marriage that I could ask for a year Julia riu mwacoka kuhikania ri 2024 mwisho mweri wa kenda na tugitigana 2025 ku wahika ri no wahika ri riu ni muikarania ta muthuri na mutumia ikaranirie ni muronana once no hali na guoya muingi muno tutiare free uguo I don't know no wa enjoy giko ya kihiko alikuwa na complain complain ki yakajira te dikoragwo undu-ini ucio no ruda understanding atiriri ndina thina wa hormones no yagiko ni arona mwago aratinda akigiika niki I don't know we ni gakenaga ndakugeithia murori wakwa njoke gunyita ugeni thini wa tabarite ya muthenya umuthi nimweko wakwa ati nithiite na mbako kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na maundu maku mothe ni mathiite na mbako makigacira nije tsago gwakaraja MC mubui wa bare ya marigura atomokire mwe kwa imwe kumagia mwaka wa Golden Palm ngara Golden Palm ni mwaka mwega muno uri uko huruke na family yaku ni maundu maria tukwiraga ni kundu guthaka one day one time ni gukawone maundu maria tukwiraga tukuragira tafaria cia gugutara gukuhigira gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu andu makwa makira thiini wa uturo kuna andu angi moka kwitura uku kuna andu angi moka ukena guku kinu kigitumaga twito the more family the only family with positive vibes try mundu mweke wa kwiyaria mundu akaria rugano rwake kuringana na bangi na kwagirie no we mwene ekuigua na akaheana rugano na njira we mwene ekuona yagirire noguo niguo twitagwo tukuhoyagira wone wega no gacire thiini wa mundu maria mothe wikaga tondu wagacio ni thiini twagacira no tukurikanaga ati aiko ni gubatara gukorwo ugithi kundu ngurani itha ni Masai Mara Mombasa kana guthi kundu nja ya bururi andu metagwo Mavahui Safaris nio magubangagira thabari na twina kindu gitagwo musafiri warete ati no wambie kurihaga o kahora wambirie guthie kundu ngurani na wambie guthie kundu guothe urabatara guthie na maundu maku mothe magituika sorted karibu sana thiini wa tabarito ya muthenya umuthi. Thank you very much asante sana tugacokia ngatho cia manya muno twina morweithe witu wa njerera haha itathiite raji ndiga no tugukiona na kamwira ngithiite horo waku mega feel ni rwero wi mundu muthaka have you ever been told that kugo tini wa mbere ndige wana rago cheza chini ni wiragia tafaria citu kumari ndigimenya ni kumari no ni ngoretwo ngirorera na hau niho ndagire na interest ya gugwetha ni ukoretwo ukijetha ta ihinda rigana atia maybe a month ni wonete response kuma kuri ithui kwe go anjerire ni go text one text semania na your friend na kijira ni go mwetha in person twarie kwanyu ni ku
Gitu ni kundu gwitagwo Naikuru Njoro. Ni kuwacerirwo Njoro? Ya. Wi kairitu kanini. Waciarwo kwanyu muciarĩtwo mũrigana? Turi ana. Ya. Wewe wa kaigana? Wa gatatu. Rĩu rĩ warĩkia gũciarwo wa gatatu rĩ nĩ ũgũthiĩ thukuru? Ndathire thukuru. Arafu? Ndanjirie thukuru ni ndiathire natharĩ, ndathire direct class 1. Nĩkĩ? Tondũ after gũtuĩka diagnosed na thĩna wa ngoro at 4 months, hau niho ndanjiri clinic ciakwa na ngĩthondekwo nginya ihinda rĩa gũthiĩ cukuru ndarĩ o Kenyatta receive treatment. Ũguo rĩrĩa ndariricirwo kuma Kenyatta after rĩu gũtuĩka ndingĩkwo operation, no ndawa ndĩrĩnyuaga na gũthiĩ clinic na kũmanage mĩrimũ ĩrĩa yũkanaga na mũndũ ena thĩna wa ngoro. Ndathire ndwarĩtwo class 1 because ndarĩ mĩaka 6 koguo ndingĩatwarirwo natharĩ. So ũrenda kuga wa diagnoseirwo wĩna thĩna wa ngoro wĩna mĩeri ĩna? Yeah. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa ũngĩakorirwo ũgĩthiĩ natharĩ warĩ thibitarĩ? Ũgĩthiĩte primary school class 1? Nĩ ũgũthoma? Ndathomire. Nginya class K? Nginya class 8. Yeah. Ndienda ũtũhe statement ĩmwe. Let the story flow. Ngiuma hau ngĩthiĩ ngĩthoma, you know that is ndaingĩra class 1 nĩ ndaheirwo gĩtambaya, mũcati warĩ wa red. Mũcati wa? Red and white, checked. Red and white. Nĩ nguo cia thukuru? Okay. So ndĩgatagatinĩ wa ciana nona nĩ ũkũhota kũni identify ona ndĩ haraihu. Waheirwo mũcati nĩkĩ? Tondũ niĩ ndiahũragwo nĩ arimũ, ndiekaga any activity tiga gũthoma na ndakinyaga thaa 2 ta mwarimũ. Koguo ona ũkorwo haya tondũ rĩu kũringana na thĩna ũrĩa warĩ naguo wa ngoro wendaga ndũgeke atĩa na ndũgeke atĩa? Ndingĩhota kũruta wĩra mũritũ na ndingĩhota gũteng'era, nĩkĩo nderagwo we fika saa 2 ningĩ ku avoid kũhũrwo nĩ heho. Nona ciana cingagĩra cukuru kuma 6:30 rĩu tondũ wa heho yo mwarimũ head teacher akiuga nyingagĩre thaa 2. Rĩu we waharagirie ta mũndũ ũrathiĩ wĩra? Ĩni no tũbuku ngũkua. Na ũndũ ũcio no wagũkenagia? We ndũngĩkena. No ngũkena tondũ rĩu menye nĩ atĩrĩrĩ ona hena MP Ndondire disabled thĩinĩ wa parliament. I don't know whether she was making a joke. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte nominate ũrĩ anominatirwo nĩ tondũ wa gũkorwo ena kũgũrũ kũũru. So akaiga atĩ angĩona mũndũ akĩhonania rĩ ndangĩenda kũhonio tondũ tiga nĩ kũgũrũ kũu ndangĩrĩ kĩ? Ndangĩrĩ mbunge. I'm not saying but privilege ĩyo yagĩũka nĩ yagĩũka. Ngo nĩ ndakenaga. Until that time they realized nĩguo ndamenye kũguo ti kaũndũ kega. We wĩ mwana nĩ wa enjoyaga? Sana. Andũ tarahũrwo atĩ kĩrathi kĩgima kĩrahũrwo kerwo Lynn toka nje. Ũgatiga andũ makĩanũrwo mboko. Feel happy. Nĩ ũkũigua no we ndũramenya nĩkĩ? Tũrakũũkwo. Yeah. No wahetwo mũcati nĩkĩ? Tondũ ndingĩahũrirwo so kũngĩokire mwarimũ mũgeni rĩ nĩeragwo wathi kĩrathi fulani he kairĩtu kĩna gĩtambaya kĩa white na red ucio ndukamũhutie. Ogo ndukwenda thĩna? Yeah. Gũtirĩ mwarimũ oimĩte akũhũrĩte? No rĩmwe tu headmaster ahũrire brada 2 arĩ headmaster mũgeni. No gũtirĩ ũndũ gwathire? Nĩndarĩrire ngĩrwara ngĩtahĩka ngĩinũka. Nĩamakire mũno. Ũcio nĩwe waheire gĩtambaya rĩu. Aikwĩra wohage kĩu? Yeah, tondũ arĩ headmaster mũgeni. Rĩu acemanirie na niĩ gate-inĩ ngĩingĩra kĩnjũria msichana ni masaa ya kuingia shule na ndari 1 so ndiahotire kũji express ũrĩa ũngĩnyita kairĩtu kanini ũkahũre brada 2 ke mwana atahĩke. Rĩu rĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gĩthomo primary nĩ ũgũthiĩ oro wega? Yeah, nĩ ndathomire primary. Ngĩthiaga clinic nginya gĩkinya kĩrathi gĩa 4 na hau niho mamito ani disclose iria kĩnjira nĩ ndĩratinda ngĩmũria mam nĩkĩ gũthiaga na mbere niho anjĩrire nĩ ũrĩ thĩna wa irima rĩa ngoro na nĩkĩo tahũragwo nĩkĩo tateng'agĩra ũguo nĩ wanjĩrire. We ũgĩthikĩrĩria nĩ ũigua ta wĩna thĩna fulani mũtũrĩinĩ we no igota? Nĩ ndona ndĩna gathĩna tondũ ndingĩahotire nginya gũteng'era. Wateng'era kũigua atĩa? Kũhũma, breath, shortage of breath, ngoro ĩgateng'era mũno na rĩmwe nĩ ndagũaga. Rĩu rĩ nĩ ũkũrĩkia nginya class 8? Yeah.
ndarĩkia nginya class 8 no ndakinya class 4 rĩ ndatiga gũthiĩ clinic tondũ nake mami witũ nĩ atuĩka diagnosed na rheumatism arthritis. Ĩyo nĩ ndui Ngai wa igũrũ gĩthũngũ kĩu. Mũrimũ wa arthritis. Mũrimũ wa heho arthritis. No rĩu ũyũ wa kerĩ nĩ ũrĩa ũgarũraga marũngo. Kũgarũra atĩa? Unapata ako nĩ ta kĩara gĩgaikara ũũ. Gĩkagarũrũka ũguo. Okay. She was a teacher. No, with that condition na niĩ ndathi Kenyatta rĩ nĩ ndekirwo kĩndũ gĩtagwo catheterization. Nĩ ũgatinio kũgũrũ haha ũguo ũgaikio kamũbaibũ gagakuo nĩ thakame nginya ngoro, na hau niho ndatuĩkire ndingĩtuĩka it is not operable tondũ nĩ operation itirĩ ekĩka. Koguo ndagĩtarĩ hau niho augĩire she won't live to see her 18th birthday. Rĩu mami twainũka rĩu ndagĩtarĩ rĩ nĩ akũhe matukũ iga ndũgakinya mĩaka 14. Aigĩte ũgakuĩra ha? Augire andũ a mũthemba ũyũ matikaraga kuona teenage yao. Kuo agĩtangatha gĩkuũ gĩaku. Na hau niho mami twatuĩkire disappointed na tũkĩamba gũtiga clinic. No rĩu no ndĩranyua ndawa ta digoxin na Zinat. Na rĩu twainũka rĩ mami witũ nĩ eciririre kengĩe kangĩ kamwe gaka gageciria kũhurũka rĩ. Tondũ gaka no gakĩrĩ kĩhurũka rĩ nĩ kengĩe kangĩ. Kwĩna replacement. So my mom nĩ atuĩka diagnosed na arthritis. Hena mwana ũngĩ thutha wakwa, mbere yakwa hena angĩ erĩ nĩ mathomaga. Burden ikakuwa kubwa sana. Afu baba witũ rĩrĩa onire ũrĩa gwaikara rĩ. Arũme aingĩ nĩguo twĩkaga. Ngũri kikuja unapotea. Yes. Baba wanyu nake akiuga cigana nĩ cigana. The grass is greener on the other side. Yes. Agithie. So just imagine burden iyo ya mwana uranyua dawa. Ni wagĩa kangĩ wena ciana igĩrĩ high school. So my mom amekuwa akisurvive na maroni. Nginya ngĩkinya class 8 niĩ njenjetio cukuru ithatũ, primary ndathomeire cukuru ithatũ. No ti ũremi kana kĩ nĩ gũnjethera nĩ kwĩna weather njega, condition njega ingĩhota gũthomera. Condition ici njega. Rĩa mũico ndarĩkĩirie boarding school. Yarĩ ya mũrata wake. Koguo nĩ ndahotaga gũthiĩ ngamwĩra Mr. Gĩcohi ndĩraigua no. Koguo nĩ aheaga rũtha hata katikati ya term hata mara 3 niende nyumbani. Ũguo nĩguo ndahotire gwĩka krathi ya kana. Nĩ ũkũhetũka wega. Nĩ igana rĩa kĩ? Tarĩ na 250. Wakinyihia mũno. No 250 ũkĩhetũkĩte. Sasa but ile ti nuthu. Ulikuwa umepita. Warĩkio gũthiĩ kũ? Ngĩthiĩ cukuru wa high school. Ndikũgweta. It's okay. Because the reputation ya njega. David, runona ndiranyuaga dawa for 4, ndirathiaga clinic for 4 years. Rimwe nĩ ngũnyua dawa rĩngĩ ndirĩ dawa. So niko na bahatisha maisha anyway. Ona hingo ndabrekigi tondũ rĩngĩ pneumonia nĩ ĩnyitire, nimefungana mafua, nĩ ndĩrĩthi gũthecwo cindano cia gĩthũri tondũ nĩ ndahinganaga mũno gĩthũri. Ndaingĩra form 1 term 1. Hau niho ndambire ngĩgwa rĩa mbere, ndagũire twĩ CU. Na mami witũ nĩ ahũrĩirwo thimũ na akĩngĩra. Oka rĩ twathiĩ ndathire ngĩheo ka first aid ngĩigua, tũgĩcoka Kenyatta tũgĩthiĩ tũkĩrutĩrwo fairo na tũkĩanjia rĩngĩ. Hingo nĩguo rĩu ndathire ngĩkorwo thakame yarĩ igũrũ mũno, ndarĩ na 20 units, sikuwa napata period zangu. Hĩndĩ no ndwambĩtie kuona period ciaku? Ngĩthiĩ. No mwĩrĩ nĩ wahiũhaga? Ndũiguaga ũndũ? Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndaiguaga. No rĩu mwarimũ agĩtwĩraga there is late maturity, rĩu niĩ ndagĩtaraga kĩrathi kĩu kĩa late maturity. Ngĩthiĩ ngĩrutwo thakame ĩtagwo venesection, whereby ndutagwo thakame guoko gũkũ tondũ nĩ ũndũ wĩkĩkaga ona ũmũthĩ ũyũ. Ndutagwo thakame guoko gũkũ, haha ngĩkĩrwo maĩ metagwo normal saline na ngakorwo ngĩkĩrwo oxygen. Na nĩ ngoragwo na nurse kuma Kenyatta, ngĩkorwo ũndũ ũcio ndũnahota gwĩkĩkĩra Kenyatta. Tondũ rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũkore kwĩna mĩgomo. Rĩngĩ andũ nĩ mabukĩtwo makaihũra mweri mũgima, no na ti ũndũ ũngĩetereri tondũ nĩ emergency. Na ndakinya kĩrathi gĩa form 2 rĩ, o ngĩthia thibitarĩ rĩ, mami witũ nĩ ahũrĩirwo nĩ principal akĩrwo
mwana waku ndakaripoti next term atari nawe niguo mwarimu amwirire ni uroka ukarora condition cia dormitory kana mwana utuneanagira domu cito ciari cia mabati twigaga mai na ndoru ngurwo riri so ni ndajitiri uningi ku develop thina hana atari asthma no ni githuri kiingirite heho akimira next term mtoto asiripoti hapa umtoe shule so uguo niguo ndahamire cukuru ucio no I thank God uguo ndaumire cukuru ucio there was a lot of stigma ciana itianjaragiria kwa isolated mahali tondu niki maku isolitaga ni tondu waki ni marigwo mundu uyu wagwa gambaga tondu ngabata mundu ina asthma gietha riera ni marigwo ku ona no ugwe ona niguo njuke Nairobi juzi ni kugwa ndiragwire wira-ini nikio ndiri guku otherwise ni ngoragwo Kwale urajethaga wi Kwale uke unyone aya ni mari na guoya kejuke ni taguoya illiteracy no we ni undu nomo ni undu wikikaga thakame ngi hakana ringi the surrounding condition ikoro ti favorable ukagwa riu narimu ri ona well ndiwe nguga atia to ni wathiaga ringi umekuwa absent for 2 weeks tari ngoretwo Nairobi 2 weeks kuma ndokire no muthenyu mathie clinic no dinahota not clinic kwa test nyumathie njike mama njira ndari na mbeca so ndakiuga kire kenjuke nyone ngugi nikio ndirakwihoyaga ko no nguoneira ndiramikite request ya gukuoneira na ndirakwira atia uri aranjira it's not possible nikamwambia sawa to fix Thursday okay riu njuri atiriri riu ni ugukurikia ni uguthi na mbena gwithoma na de form 2 ni hoda hamia skuru ndatwarwo skuru wa Catholic ku ndakinya no nginya witio medical report we are new students ni ho moneire have underlying heart congenital heart disease congenital era ingira tare ciiga niki sa congenital kuma tiguo cietagwo we niguo cietagwo ndona hari ogerete ngugi ni riri tondu riu menyane atiri ireto iranyithanio na ngoro niki tondu ni thina wa guciarwo naguo ti wa andu aria marwaraga mari anene okay ni mwe githungu ni giturituhagira okay ndahama skuru ndathi skuru ria mweru ngirwo nyandike marwa ya kwamba my health condition igikaregana na cukuru iyo editorate ni njitikirite ati ni ngainuka ni ngauma cukuru ucio na we ndwari na thina ni ndiari na thina mutani na giake ndari ngoro nyandika marwa na ngirwo ati marwa ni mutukaruta koguo ndungicu cukuru ucio ati ni wa kuingata tondu wa health yaku ndathomire na thina muingi to ni kuonginya ndagia na thina wa kidneys ndaji kunywa dawa cia kidneys ni kesi abia gwika kwaga kuruta mai kwaga go function uria kwagirire riu mai makaga kuma ugakora maguru ni maibire thakame ni yanjia go clot ndajia kugia na spots cia black maguru moko no ndiranywa dawa citagwo Coropress citeithagia thakame tige gukorwo imata muno Ngai ni mwega to ndakirikiri form 4 period ciaku ni iguka ciukaga uria irenda ciokire wiki kido form 2 mwisho no iti affectire muturire waku haya riu ri warikia form 4 ri ni ukurikia guthoma ni ukuhetuka asa D minor D plus ala Daudi msarabani Daudi wetu akoka msaraba na sibu jina la Yesu riu warikia form 4 gucoka uthie naku ndathire college uguthie guthomera ki food and beverage stroke service and sales wewe na githungu sales cioka kuna irio okay no andikwo mwena wa sales ndingĩigua ta storekeeper wiki ni sales urari ndaigua tari sales okay ugithoma covid ĩgĩingĩra na twacokereria after covid yaji guthira ithi colleges na university na form 4 thi material macoke cukuru tugitumwo attachment ni hoteli iria ndathire ngugire ndagwire muthenya wa mbere ndatwarirwo workshop githuri gikiheha gikingira heho chef wa mwaki notice atacho ndari sawa akijira atachi kuja wote moto
hapa kwa jiko niĩ ngũgĩ the last thing ndirikanaga ndeyonire ngĩdive thĩinĩ wa thuburia yarĩ hau ya nyama. The next minute ndacokaga kũigua like more than an hour later ndĩ thibitarĩ wa PGH Naikuru njigĩtwo handũ corridor-inĩ because meciragia nĩ COVID ndĩnayo. Kila mtu akiwa na mask, yani andũ marĩ amaku mũno, but luckily enough my uncle arĩ oko within the town, koguo nĩwe wokire akĩmera Samũirĩtu nĩ arĩ thĩna wa ngoro. Na ciũria ũtangĩũrio nĩ andũ aingĩ no niĩ nĩngũkũria tondũ nĩkĩo njikarĩte haha na nĩkĩo nĩ ũrendana na mũndũ rĩu ndĩ haha ihinda rĩu rĩa yes nĩ mwaigua na mũtingĩenda ũrio ũguo nena anja ya ũhoro ũcio ũgũthiĩ atĩa? Nĩ ndarĩ na okay arĩ deskmate ũrĩa watuĩkire boyfriend na agĩtuĩka ex-husband right now. All right, let's start from the beginning, the classmate. Yeah. Mwathoma nake kũ? Cukuru ũcio wa Kiti. Primary? College. College. Nĩmuona na mwanake? Ntuonana na amenyire condition yakwa mũthenya ũcio ndagwa kuma hoteli ũcio tondũ mwĩ college mũtiaceranagĩra? Asa arora cũcũ wao warĩ na cancer. Niwe wamũtĩkagĩra kĩa. Kũu mũtĩ andũ muonanaga? Tuonanaga o cukuru. Mũtiahagagi? Kũhaga lazima. Na kũkiss? Tũrũmenya ũndũ ũcio rĩu nĩ ũndũ ũngĩteng'eria ngoro. Ngwĩre ngũgĩ thĩna ũyũ wa ngoro me affect vitu mingi sana. Vitu mingi sana. Rĩu ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Niho nĩ he mũirĩtu twarutaga nake kũu o wa kĩrathi gitũ twakoranire kũu attachment, koguo niwe waoire thimũ yakwa akiuga wacha tutafute mtu najuanga rafiki yake, so mũndũ ũyũ rĩ ndamũsavĩte bestie, rĩu nĩ ndikametereire haumĩre kairĩtu akiumĩra kijana kanono. Wendete kanono? Mũndũ nĩ thaa mũndũ ũngĩmũrĩria ngũgĩ kũngĩha. Yes, that's the right choice. So makimuria no about oyo condition ino kiuga hapana mimi sijui chochote na nimwirite. Okay. Yeah. Na rĩu da discharge ore nigo ndamwirire oka tucemanie ngwire agĩũka rĩu gwakwa nyũmba ngĩmenya niĩ nĩ ndĩ thĩna wa ngoro wanjirie hana ngĩmũhe history yakwa na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tumedate for barely 3 months you are free to go, the door is open. Niĩ ndingĩenda gũkuoha kuona wĩna cũcũ wanyu wa cancer arora no agĩa na girlfriend wĩna thĩna wa ngoro, my dear, the door is open. Aiko nĩ gũfeel ndũngĩhota kũikara nani na thĩna ũyũ wakwa tondũ ti ũndũ njetereire ũhone rĩ thiĩ akĩnjĩra niĩ ndirĩ na thĩna ũguo hana. Yeah, I'm okay. I'm for it. Yeah. Mũthenya ũcio nĩ mũgwĩkicana mũrĩ inyuerĩ nyũmba? Ndarĩ mũrwaru ngũ. Oi pole. Ona ndakomete hau gĩtĩ-inĩ ndarĩ na cindano guoko. Nĩ immediate wauma thibitarĩ? Okay. Yeah. Tondũ ndire onyone ta ndĩhinga. You are right, yes. Gũcoka gũthiĩ atĩa? After nĩ twacokire cukuru na ngĩrĩkia kothi. Yes. Mũkũhikania? Yeah. No rĩu tũrokire kũhikania juzi kwa kina ndo unaingiaga kau natoka. Julia atĩ hĩndĩ ĩyo mwĩ relationship mwandĩti ihinda rĩigana atĩa? 4 years. Roughly 4 years. Mũtahikanĩtie? Na gũtirĩ ũndũ wathiaga na mbere hĩndĩ ĩyo? Okay. Gũtirĩ ũndũ wathiaga na mbere nginya nĩ hakinya handũ ndiendaga kuuga ũndũ ũyũ mbere ya kamera tondũ some of people arĩa manjĩraga ũguo ndimekuona no nĩ manjũragia Lynn, kwani una date gay? Juu Mundu ndagutagia. There's nothing that was happening hau ũguo. Afu rĩ nĩ ũrĩa yanaishi kwao ni nimerent. Na mĩaka na mũtiahutanagia? Wandoragia kwani ujamaa wako anakuanga gay. No rĩu rĩ mwana mũkika nĩ mũtimĩte mũhutanĩtie? Na ndakũragia? Hug tu, maybe cookies lakini maũndũ mangĩ. Kiss ndũ igua to gũthiũrũrũka? Ngũgĩ wacha nikwambie. Niyo na mũndũ ange strip naked mbere yakwa. Ndĩgua kĩũndũ? Asa atia. Kaĩ nĩgetha ũnyite mwaki ũgũthiĩ atĩa? Niĩ ũcio mwaki anga ndiaumire ndĩwonete. Tawagerie haraihu nani. No wagĩcokire ũgĩtũngana naguo? Not really. Toru harĩa ndakĩrĩ ni enjoy that marriage that I could ask for a year. Julia rĩu mwacoka kũhikania rĩ? 2024. Mwisho mweri wa kenda na tũgĩtigana 2025. Wahika rĩ no wahika rĩ rĩu nĩ mũgũikarania ta mũthuri na mũtumia? Nĩtũikaranirie ya.
Ni muronana? Yeah, once. No, hali na guoya muingi muno. Tutiare free uguo. I don't know. Ni wa enjoy giko ya kihiko? Alikuwa na complain. Complain ki? Ya kajira te dikoragwo undu-ini ucio no ruda understand atiriri ndina thina wa hormones. No ya giko ni arona mwago aratinda akigiyika niki? Okay. I don't know. We niwe gakenaga? We aya undu ucio ri to ni ugitengeragia thakame na ngoro ri no igua iku affect. Ni ngoro yakwa ona utaunite undu ucio video kahangi humaga. Atha ici ndigwa bado no iratengera koguo ndini ndigie ati undu wangu micanjamura itengere no. Nduri feelings cia mundurume? Very. Ona hindi mukure na kimuri nduraigua undu? Maybe once like ndikahenania. Na niki undu kiroka? Niki uratheka? Ni ule waikara ta we surprised. I'm not surprised. Why? I'm not surprised tondu riri. We nwe mwene uhoro na we nwe mwene story. Riu ni muguikara kihiko-ini? Eni. Na kihiko kiu gitu kiarita kiria ni ka watu wako day school. Juu? Ndaigua muthenya nguinuka gwitu no gathimu ngumuthi nimene leo naenda home utanipata ni sawa na kia kajira leo skuji ya uguo niguo tuikaraga na gutiri na thina. No guti hindi we waimire muhitaniti nake kana? Ni tukuhitania no tutioranagia maundu ma the conjugal rights icio tutioranagia to ni ndamuheaga riria arenda anyway. We ndware abatara ndararegaga? Ya ndiaregaga. Si unataka? Chukua kitu. Songa kusonga. Na ndwa ina thina na kuonana nake? Ndiari na thina. Ndwagire nda? Kama mahuthagira CD? Ithe ndirakwira my condition ime affect vitu mingi. Todo juzi riria ndirari clinic ni ndirekirwo echo higo ndarwara ndauma Kwale na niyo yonanirie ndingi conceive hali ni hinya sababu ime affect hormones na kugia mwana no hinya. Riu kihiko gigucoka githire ni undu wa kini? Kiria giatuma kihiko githire ri haho riu twahikania ri ni hakinya handu in-laws ni majia kujita ni kwi muthenya twetirwo ni the grandpa ko tori niki itarona ndae kineneha niki mwana witu koni mambo inaenda aje ore aciari makoro guku kugwa ii niki joria muire tu ko ni sidano we nayo ri toa ako ni dawa cia family uranywa ri wachana nazo. Ni urakwira uguo? Ni grandfather. Shosho uka wao? Shosho ni akuire 2021. Muthuri ni urakuri uguo? Cio ni muthuri utari handafu. Cio ni wa Joe. Ndamutamu uguo ndari handafu. It is not your role as a grandpa mundu ahuthagira mutumia mwezake nigetha arithie mutumia uri ungi. Agitwira tavieni na haha thutha ena clinic na hau muthimurie ndagitari. Ni twathire tago Dr. Mumanyi akihe dawa cia kubanga uciari iria ciacokire ikini affect. Cia kubanga uciari ki? Ati stabilize hormones. Cia kuongerera rugari. Ni ukuongereka rugari. Rugari wongerereke ri ndanjiri ndambire ngigia na thina wa gutahika. Viurura ngaigua shortage of breath ngicoka kuri after 1 week. Akithira utondu ni uranjiri uhoro wa health condition yaku ri tigana dawa ici coka kwiyua cardiologist no horo scan ya uterus kumenyekane thina wiha which never happened. Tulipart ways before izo vitu zi happen. So to nigetha mutigane ki gwathire? Nigetha tutigane ri ni ndathaga mawira no ugakorwo urafutwo na thimu tondu ndurakimit maundu maria mukwandiki ara expect ukorwo ukimit. Koguo ringi ni gukaga kuria Lynn, kwa nini unapumua hivyo? Kwa nini unafanya kazi pole pole? Ukageri kujikakamua no muthenya uyu uka receive ka message, please don't report tomorrow, we have a better person to fill your post. Ru ni ndari handu kawira kari ka
tagatu koguo ga kiosk ndaigĩirwo nĩ mũndũ hau niho ndarokaga rĩu ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ tũkũhamia wĩra ũyũ tũtware handũ better tondũ wĩra nĩ wanjia gũthiĩ thĩ na hwaĩ-inĩ ũcio nĩ ndahũrĩirwo nĩ mami witũ kĩndũma kwĩ mayanko nĩguo nĩguo ndaumire mũciĩ no ndanjarĩirie a whole month ndanjaragĩria mũthuri rĩu niĩ ndathire nyũmba ngĩoya suitcase ngĩharĩria ngĩthiĩ ndathiĩ Kiambu nĩamenyire wa indo rĩu oka hwaĩ-inĩ thaa ciake thaa ithano iria okaga rĩ nĩguo anoticire mũirĩtu ndarĩ kuo gũtirĩ suitcase nĩguo ahũrĩire niĩ ndioire thimũ ciake tondũ ndarigirwo atĩrĩrĩ ũngirĩire mweri mũgima thaa ici woka wakora gũtirĩ suitcase nĩguo weciria kũhũrĩra na ye nĩ athiaga Tanzania kũmeet a friend ya mamu wao hau nĩho anyandĩkĩire message akĩnjĩra come and pack your belongings and leave my house nĩguo my marriage yathirire ũguo mwaka ũrĩkũ that is last year mweri nĩ wenana okay koguo ona thaa ici ndũrĩ ũrahona ngoro ndũrĩ ũrahona biũ yo nĩ honu tondũ ndaumire Naikuru ngĩaria na mũirĩtu twathoma nake college akĩnjĩta Kwale ngoragwo Kwale nĩkĩ wĩkaga Kwale ndutaga wĩra handũ it's a cereal shop nyendagia cereals na ka-M-Pesa nyandĩkĩtwo nĩ brother yake no ũngĩhera handũ harĩa ũngĩhera scene of crime nĩ ũhotaga kũhona narua so no njuge so far na feel niko best na mũtiaragia na mũndũ ũrĩa asa because aliniacha wakati I needed him most igogo ndari mũrwaru actually no nindikana ngĩgwatwo nake nyũmba but he never cared but ni sawa ũngĩgwa nĩkĩ ũbatara gũtangĩkĩrwo na kĩthoko ndame oxygen kore nayo nyũmba no twarirwo thibitarĩ rĩu ndirĩ na oxygen nyũmba no ndwarirwo thibitarĩ rĩu rĩ thaa ici Kwale oiga Kwale nĩ handũ ũkĩandĩkĩtwo yeah and I'm hoping ndekũnyandĩkĩra marũa njĩre ndũgacoke torĩa nyandĩkagĩrwo ka message ngakĩ ndia kwena niĩ futagwo na message ndutĩte wĩra kũndũ kũingĩ mũno no koraga wandĩkĩrwo message please don't report tomorrow tondũ ra meet expectations cia mũkwandĩki rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ rĩu ũngĩenda tũgũteithie naguo niĩ thaa ici ingĩhota tu kuona medication tondũ he ndawa nyandĩkĩirwo ndigũrĩirwo ndawa icio ndĩakwĩra cia ngoro cia blood thinner he ndawa ĩngĩ ndĩrongereirwo ya thakame tondũ iron iko chini sana nĩ ũndũ ũguo mwĩrĩ ũrathondeka thakame nyingĩ iron inaenda chini ni cirarĩ ndawa mĩthemba ĩna icio ingĩ ndiraririkana pili nĩ njagĩrĩirwo gũcoka thibitarĩ itanamba gũcoka Kwale ndagĩtarĩ amenye nĩkĩ ndĩrahũma ũguo rĩngĩ nĩ thiaga agakora oxygen level yakorwo ĩthĩ mũno rĩ nyongagĩrĩrwo oxygen athia amenye nĩkĩ kiratũma hũme na ngoro ĩteng'ere mũno ũguo tu nĩguo ngĩenda tũgũteithie na ũteithio ũngĩ mũndũ okay ndigwĩkĩra limit no any other help I'll appreciate no wende mũndũ wa gũkũhikia yes hapana no tũkiuga atĩ ndũngĩkĩhika rĩngĩ tondũ rĩu ndingĩhika no kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika yeah ndũngĩenda ũyũ wĩna nderu ona ũcio arĩ na nderu ndari kwa ati ũndũ mũgeni ũrona haya thank you very much mũragenda gũkinyĩra namba ĩrĩkũ 0741 807 380 07 41 807 380 marĩtwa ma M-Pesa nĩ marĩkũ Lynn Wanjiko Njeri Lynn Wanjiko Njeri hena ũndũ tatwĩrĩte ndigwĩciria no ngĩkorwo na kĩũria I think nĩ ciũria ciakwa ndĩnacio ciothe ndakũria tondũ ndakĩmenya kũrĩa ũkĩrutaga wĩra na relationship yaku ndakĩigua na kĩuguo na rĩu thaa ici wĩna mĩaka igana 28 na wĩrĩtwo atĩ ndũgũkinya mĩaka 18 yeah
you know sometimes rĩa twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ta rĩu hena mũtumia uma tutiroraga tuonaga ta ũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ tarĩ kawaida si kawaida tukona tarĩ tonga tũrabatara. What is your take about it? Rĩrĩa wokĩra rũcinĩ waigua wĩ sawa, shukuru Mungu, si kawaida, si kawaida. Ndakũhe rũgano rũu na nĩ ga-summary ndagwĩkĩra. Otherwise andũ arĩa makoragwo na thĩna wa mwĩrĩ mũco internal organs ta rĩu echo ĩyo ĩronanirie irima rĩrĩa rĩa ngoro nĩ rĩanjĩtie kwarama. Rĩmwe ingĩkoma nĩ ngororaga mũno tondũ thakame ya tuĩka oxygenated handũ icoke na mwĩrĩ icokaga na mahũri, so ikishaingia naanza kukohoa. It's a great challenge anyway. Ni challenging sana. Kwa rĩrĩa wokĩra wona wĩna ũgima wa mwĩrĩ, shukuru Mungu, don't take it for granted. No nawe ũngĩgacemania na mũndũ wĩna thĩna wa mwĩrĩ, please give that person a chance. Ngũgeni ndiabutagwo atĩ tondũ ndirĩ na knowledge ya ũrĩa ndĩreka, no nĩ tondũ ndirĩ na ũhoti, ndirĩ na hinya ũcio wa kũruta wĩra ũrĩa mũnyandĩki arenda njĩke. No knowledge yothe ndĩnayo tondũ nĩ ndathire nginya ngĩka pastry and baking, nimejaribu kutafuta kazi kwa mabakery. No na bakery wĩra ũkoragwo mũritũ mũno wa gũtindĩka mũtu na trolley. No since ndũngĩhota rũciũ kandĩkĩrwo message ndũgoke. No nona ndũnabutwo atĩ tondũ ndũrenda wĩra. Nĩ ũrenda no rĩu condition yaku ndĩragwĩtĩkĩria. Heaga mũndũ ũcio chance. Yeah. Mũndũ iguaga ũru mũno wĩrĩtwo inũka. Ukimenya wega biũ wĩna ũhoti wa kũruta wĩra ũcio. Ũngĩrwo Ngai agũteithie akũhe ũndũ ũmwe tu ũngĩmwĩra ũngĩenda akũhe ũndũ ũrĩkũ? Ningĩra Ngai ahe ha kũrokaga, ndikarokage kwene, ngũgereke ngwĩre heagwo ciringi 300. Icio nĩcio fare, icio nĩcio ndĩrĩha nacio nyũmba. Koguo ona commit medication yakwa it's a problem. Haina haja ni kudanganya Ngugi. Ona juzi ni mayankora agaramikire medication yo na mbia iria arahete zilisha nikio ndi haha. Atha iso muthi gwagirwo kuroka Kenyatta, but sina uwezo. Rĩrĩa tũkuona twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, let us not joke. Yeah. Na wacemani na mũndũ mũrwaru msaidie. So it feels bad. Tondũ mũndũ nĩ agũkwĩra we ondoka ukakufie huko. Ni Ngugi Ngai angĩnjũria ũmũthĩ no kũmwĩra thinga irima rĩu, nothing else. You just need to be health. Yeah. Gũtirĩ ũndũ mwega ta ũgima wa mwĩrĩ. Tondũ ndingiuga nĩ wĩra wagaga. But I'm not in a position ya kufanya hiyo kazi. Ona niona kuma haha reception gũka haha. Nikio ranjuri niki nyinamite ni venye moyo unapiga. Gũthina magũrũ ũguo ĩgatũma home ndũngĩhota gwĩka maũndũ mothe. Yeah, ta mũndũ wa kawaida. Mũndũ ona ũguo agagũbuta wĩra wake. Na niĩ ndingĩinũka ndakwĩra mami tu nĩ akoragwo mũrwaru. Mami tu adoraga akanjia kũrĩra tondũ nĩ anjĩraga rĩni. Kwa nini tusiadapt mtoto? No ni ndiamenyaga atĩrĩ ndĩrerwo tu adapt mwana nĩkĩ. Juzi rĩu niho ndĩrerwo I have pulmonary hypertension. Koguo siwezi beba mimba. It's either I die ama terminate your mimba. Kana jikare under supervision of a cardiologist, which is very expensive. Tondũ no cio kuhana tarĩ ndagĩtarĩ waku mwenyewe. Of which ti andũ aingĩ mahotaga. Ndĩrerirwo 80% ya andũ arĩa wanapata mimba with hypertension, pulmonary hypertension ni gũkua makuaga. Koguo ndagĩtarĩ aranjĩrire Lynn, you better live for 40 years without a kid ukira ugie mwana okwe. Yeah, of which naambia Mungu anisaidie ku accept, si rahisi. That was one of the reasons yakwa gukorwo ngĩburugwo kũrĩa iko-inĩ cia nĩkĩo tarahe mwana witũ kana. No matiamenya maũndũ marĩa ndĩragerera tondũ my ex-husband nĩ ageragia mũno kũnihumbĩra tondũ na ngiuma kũu matiumire mamenyete nĩkĩ kĩũru na mũirĩtu ũcio awakwa ijua. Instead the mother called me na kanitusi agwĩtire kwĩra atĩa ajirie ndirarĩ kĩrathi kĩa mwana wake, you bitch, enda ukatafutwe
bwana na mamako ukwa class ya mtoto wangu no nireke njuge ndi mbere ya kamera ino in case angigacemania na this video mam niguoheire nimekusamehea ya tondu nduyu uria waugaga no nduyu wi murwaru nduyu na ndingehotire kumwira. She was not very friendly. Wira wari kurumana na gucinura andu, but it's fine. We kuruma arakuruma. Mau ni maundu maria uhitukagira especially hindi iria wina condition, you know. Yeah. Na sinanga rafiki wacha ngoge nikwambie. Tondu ona murata. Niki? Tondu riu wagia na murata ri. No na warwara. Mundu uri uhuragirwo ni murata waku wa hakuhi. Ego feel you are a burden kwa maisha yake, si ndio? Ona mwiretu ucio andwarire Kwale alijua juzi higo ndirari thibitarĩ nĩguo amenye atĩ ndirĩ wĩra-inĩ. Pole. Rĩu na andũ arĩa ndoĩ, andũ arĩa mũngĩshare nao story ithe ta andũ a cancer rĩ, see they have an organization whereby wanapatananga, wanapeana moyo. They encourage each other. Ni arĩa othe ndoĩ walikufa na survive people peke yao. But God is still there tondu riri we mwana itu. You know, for yake yothe wikarite Ngai ni akumenyerera ni akugitirite. Na no agutuirie muoyo. Ukweli. Na nginya madagitari mandikite riri ugukua nginya riri ukinya muthiari Ngai no akumenyereire. So we have all the reason to thank God for everything. Ni ukweli. Tondu riu Ngai kuria kurutite ni kunene muno. Ona gukugitia na gukinya ukinyitie hau ri to Ngai. Ni Ngai. Izo Ngai. Na kumenwo ni andu ti kumenwo ni Ngai. Ukweli. And God is faithful na Ngai ni araguteithiriria na ni akuigite muoyo na nduri wakinya handu ukaremererwo ni uturo. Etiga no maundu macio the conditions icio ciukaga hingoro ciothe. But at the end of the day Ngai no ekuonekana thiini wa maundu mothe. Na ona ungiona akurehete guku ri thitwe guguteithia na guothe ni gukwagira. We want to encourage yourself in the Lord na umenye maundu mothe ni mekwagira na Ngai ni egutumana na Ngai ni egugika wega tondu re munene ungika tu ni guka handu ta hawe yarie na Ngai agutumire muraika kuma andu ra maratwirorera na kiama kiringike na uguo niguo Ngai ekaga. So you just need to believe in God na Ngai eho na ni jitikiti there is no condition that God cannot heal. Uthia kanitha riku Kenya Assemblies of God. So if Ngai ni guguteithia na ni gukuhe hinya and you need to encourage yourself in the Lord. Mari kumiga atiri thini ifuku ria Ahibiani 10:14 ati ni undu wa gwitikia Sara akiheo hinya wa kwigwatira ihu ona hindi ria andu monete ta imukuo tondu ni amenyete na ngoro mundu ra wa mwiriire uguo ni mwihokeku. Mandiko maiga ndigukua ni ngutura muoyo. So you need to prophesy to you ati maundu mothe ni mekwagira. Aikuru Ngai ni aheire mundu gwitwo Ibrahimu na Sara mwana onawe Ngai no akuringire. But I want to encourage you through the Bible. Give me my phone na ihenya chap ngwire atiri there is no gutiri thina ona omwe ati Ngai atoi na maundu maria mothe uragerera they are very very normal. I want to tondu maundu maria mega na maundu maria moru makoraga andu othe. Let me read to you kuria Luka 1 if I'm not wrong, Luka 1 Luka 1 muhari wa 5 eke ndirahitia. Mariko miga atiriri chapter 5 hindi ria Herode ari muthamaki wa Judea ni kwari muthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria na ari wa gikundi kia athĩnjĩri Ngai a Abija. Mutumia wake etagwo Elizabeth na ari wa muhiriga wa Haruni. Eri matuire mari athingu mbere ya Ngai na ni mathikagira mawatho mothe ma mwathani oro hamwe na mathani make. Matiari mwana ni undu Elizabeth ari thata oeri mari andu akuru muno. You know the Bible speak about andu aya nduthikiririe ati ni kwena oeri mari athingu despite ukoro mari andu angi mari andu athingu kuguo ugeci Ngai agituika ati undu ni andiko nginya Biblia-ini ati mundu ucio ni muthingu umenye mundu ucio ari muthingu na ni mathikagira mawatho mothe. So mari na mawatho mothe ni mahota kumathikagira. Matiari na mwana ni undu Elizabeth ari thata na ari mukuru muno. Uguo ni kuatiriri ona ukoro ati matiri na ucuke
ona ukorwo matire na kaundu macukagirwo ni Ngai mari na condition imwe yari thiini wao uguo ni kuatiriri ati gwika witu wega muno ri kana kwirutaniria gwitu ru tikuo gutumaga Ngai atutwikire wenda gututua Ngai atutua kire enda gututua ni tondu wa wendi wake tondu Elizabeth na mundu gwitwo Zakaria othe matiari na ucuke mbere ya Mwathani na gutiari na gitumi taru ngiciria atiriri ungirio mundu Ngai endete muno ngiuga ni mundu taru we ngiuga atiriri ungiuga ni mundu wina ũgima mwega wa mwiri mundu rahotara kwirutira wira mundu tarafatara ku depend na mundu uri ungi mundu tarafatara kunyorarwo no riri ona Elizabeth na Zakaria mahana uguo ri ona mari andu aya Ngai ara marutira wira kia mari andu athingu na ni marumagirira watho Ngai ndamahete mwana. It is true. Whatever I want to encourage you to do ni atiriri the condition that you are in, it is not as a result ati we kwina mahitia kana kwina maundu maria mangi mothe, but through the process yo yake ritwa ria Mwathani rigocwo. Tondu riri madagitari moigite atiriri ati ndungikinya miaka 18 riu we have a new testimony today ati wina miaka 18 koguo ni kwene atiriri ati Ngai ni akuigite muoyo nigetha onanagie hinya waku kwetukira we. I want you yourself to encourage we encourage yourself in the mane kumiga ati nake Ibrahimu na Sara ucio ndirakuhe horo wake then ati ona Ngai amerire ni akamahe mwana. They waited for almost 24 years kuma hinde Ngai amerire but the Bible says clearly that they encourage themselves through the Lord. Ati maikaraga makijie encourageaga kuhetukira Ngai we mwene. I want to encourage you gwire ni atiriri ati Ngai ni akwendete muno na meciria maria aragwiciria ni meciria ma thayu. You need to focus on the Lord. Kiria gitumite akuige muoyo ni tondu itumi ciake we mwene nginya hinde madagitari na ugi wao moigite uko ina miaka 18 Ngai ni akuongerera miaka ingi 10 na ni ukuongerera miaka ingi mingi muno nigetha uture wionagira wega wa Ngai we buri wa andu aria mari muoyo ndukemene na ndukaigwe ucokete thutha muno kana wigwe wikite ati uritwo ni hinya muno Ngai witu ni ari na anja ya gutuma maundu mothe matuike maukoro makinyanira kia mwisho biu thino ibuku ria Ezekiel 37 ari ni Ezekiel waheanaga kioneki akiuga ngicoka ngioyo ni kioneki gitoro kia ndaini kiari na mahindi mari momo na mari maingi muno manyagarukite mandiko makaiga atiri ngicoka ngioria atiri muru wa mundu mahindi maya no macoke muoyo. Ezekiel akiuga atiriri Jehova no we ungiota kumenya. I want to encourage you gwire ni atiriri you might not know about your future but Jehova no we ungiota kumenya. Jehova niwe uwi kuria ukarikirira. Jehova niwe uwi kirikiriro giaku kire tugakorwo kihana atia. Jehova niwe uwi kuria gutwaraga. Ona mundu angigakuria ukarikirira atia ukameraga Jehova nowe tu ungiota kumenya. And because I think it's reading it is very very important to rekiririe because I want to encourage you gwira ati Ngai akwendete na yagwiciria na nikio gitumite akuige muoyo. Na guthomera thini ibuku ria Ezekiel 37 ikaiga atiriri ngiyurwo ni hinya wa Mwathani na kiroho wake akinjoya akindwara akinjiga gatagati ka gituamba kiyuire mahindi agicoka akinjeria ngithiruka gituamba kiu giothe ngiona ati mari maingi muno na mari momu muno. So there was no hope. The reason why God was taking Ezekiel to such a situation amutorage thamuni there is no hope gutiri na kirigiro. You can imagine ati taru ungiukira guku wone mahindi ma andu maku they tago their corpse sitago mahindi mau wone makomete guku maragadite uguo uguo ni Ezekiel atwarirwo. And sometimes when God is speaking to us atutoraga thini wa condition iria si thini wa miturire itu nigetha some things that we see they are hopeless amutwarite kundu kuria gutari na kirigiro muno agicoka akinjuria kinjira atiri muru wa mundu mahindi maya no macoke muoyo. Even if it was you Lynn Ngai agutware gituamba-ini giki kihurite mahindi momu. Ezekiel agicoka akimuria Ngai akimuria mahindi maya no macoke muoyo nake agicokia akimwira atiriri Mwathani mwene hinya wothe we no we ungihota kumenya. Akirwa atiriri rathira mahindi mau umere atiri inyi mahindi maya momu thikirie indumiriri ya Mwathani. Nake Mwathani mwene hinya wothe ngumwira atiri ningutuma mihumu itonye thiini wanyu na nimugucoka muoyo. Lynn, speak to your heart condition. Speak to it
with authority in it. Ti mwathani mwene hinya wothe niwe ungehota kumenya akiuria atiriri kungihoteka atia ti tondu wa hinya wa mundu no ni tondu wa hinya wa Ngai uria tumaga maundu mothe mahanike. Yes. Speak to it kwetukira rurimi rwaku na ciugo cia mwisho thiini wa Proverbs ri tondu riu nani ndwikire muhunjia ri rimwe ndatwa kuhunjia na ni hunjagia Proverbs 19 verse 18 yugaga atiriri 18 Proverbs 18 niyo ndiraguthomera verse 19 if I'm not wrong, let me read it. Verse 20 igatiriri 18 verse 20 mundu maundu maria aragia ri ni mohuni yake maundu macio ni mwaturanagia namo mieri ria mundu aragia niwe murehagira muoyo kana ikamurehera gikuo kuguo maciaro mayo no nginya meamukire. I want to encourage you like Ezekiel said ati Ngai mwene hinya wothe no we ungihota kumenya. Amen. Ngai mwene hinya wothe niwe wina future yaku. Ngai mwene hinya wothe niwe guikariria giti kiu na niwe kuigite muoyo thiini wa ibuku ria Samuel wa mbere no Biblia na ndicikuota gucikuotu ndicikuotaga gutukuotu thiini wa ibuku ria Samuel wa mbere chapter 2 yugaga atiriri Ngai niwe uturanagia muoyo na niwe uraganaga niwe utumaga andu amwe matonge na niwe utumaga andu amwe mathini because indo ciothe wona muhuro uyu wa riwa ni cia Jehova. Be encouraged the Lord, fight the good fight of faith na no ukarikirio hotanite. So no igwa wega no anyenda in terms of So thank you so much Rin. Tunakupenda sana and God is going to bless you and that's the reason ya kuigete hau uguo. Kaidire andu ara mutiruragira, let's stand with this woman of God. Uri ungehota kumuteithia, agikono hota kumu encourage, agikono hota kumuikiria kindu in all the ways ungehota kurugama nake na maundu mothe ni mekwagirira. Thank you so much for coming Rin. Thank you for having me. Na Ngai ni ukurathima na Mungu anakupenda tu sana. And you are a beautiful young girl and you are going far na maundu mothe. Ndakwira maundu mothe uge Jehova no ungihota gwika atia. Once again ciugo ciaku cia mwico ni iriku? Ngenda kumucokeria ngatho for having me, nindimwethete muno. Okay, nindiraigua no nyende ku speak up. No waria ri it's one way ya ku heal. Tondu andu aingi ni maragia mwiritu yakoragwo na thina uriku. At least people will now understand niki gitumaga maundu but there are even some people megukuona haha umuthi ona mwe twathoma na omwe ndari na asthma at least umuthi ni mekumenya. Even some of the people who employed me and fired me ni mekumenya kairitu gaka kari na thina ti wira arekaga. Thank you for having me. Nawashukuru sana na aria mwe kwirorera, aria mwe Kenya, aria mwe diaspora, Mungu awabariki. Gitu giaku kinene kia narogama nae muno, somebody want to thank? Oh, my mom. Mutumia ucio maroni anoya up to date no arari haroni. Mungu ambariki. No na akiamuhoni. Amen. Baba wanyu ni athire. Cio ni athire. No na ke Ngai ri amuonekanie tu mahali yako. Nimeona arume tukibehave atia. You can't judge someone so much. Toledio na nie deri ni no dole nyone gaka kamurigo. No ndokea. No korege ona no werigire ngo no guo kirei. You never know ya. Nikyo itenda ko mu judge muno. Even my ex-husband ona ngikona ino video ni ndimuoheire nguge ni ndire na thina nake. For one ni andwaraga thibitari utuko wa thaa mugwanja andwarite. Ni ndirakwira. Thank you for those time. Mungu akubariki. Ya ndanagwa nyumba akangora ni ngoire kadora thibitari na ni undu ucio ni ukenagio niguo. For sure to ni ndiakuire ngugi waga oxygen what follow sina kufa. Mungu ambariki. Nona break up ito na kere. He was not the main cause. The pressure was a lot from left right center. So ni ndimokuaga na uru. Na niyo na mamu wao ni ndimuohe nini njoheire anyone to ndigenda gukua na bitterness ngugi. Eno ni character yaku na yakwa ni hanaine.
ino ni ndikuwa mundu ona uriku na ni tungitigana na mundu nduraga the positive sides about it ati thaa ici ni agutwaraga thibitari focus on that akagurira nginya dawa igua yes na kamushara heagwo kanini muno alisimama na mimi Mungu ate ambariki yeah. Yes, for those positive things, you know, sure. you know, concentrate on the good parts of somebody. Tia kurora mauru make, rora maundu mega. Tondu ngi muno sometimes twenda mundu twahitirio rimwe tumenaga mundu kamucambio kamumenereria ona titari ana gwika wega. It's true. Kodari mwega tutingikaraniri miaka ena na mieri 7. No. Mwikire miaka ena. Yeah. And she was there for you. For sure, 100%. 100%. Ona gugwitikira ona hindi wa muri wina condition yagigwitikira is a blessing for sure nyagia ndegete ona nyahe a lot of pressure from the family no ndamathikiriria no gwisi no ya mwico ndarahotire ko withstand but aina shida he's a human being and you understand him yeah ona niere rimwe ni ndeikagia kiratu kia indos no acio no ndeyuri kiuria tondu nakiuga no mwana wao ndeyaga ni matamundu ri ni ukuona hai kahaha thiaga ate kamwana witu araheneka onawe ona ndimukuaga ngugi ni ndimukuaga nduri mundu kona thina nake asa ngugi mwiri wakwa ndiakwira is a problem by itself njoki nyongere thina ungi shwari maria ndina mo ni manjiganite ntifata wa gukua mundu ni na nikai ni tau ni ndiretho ni guti mundu no gitindo kinuma ni ndingigukua ndi na gwa gukuiga ona ra manu ma guku ni ndikona thina na inywe mi am a free person inye ndawika ndina thayo atiri fata ndagitari ni anjirire live a freestyle life utule muoyo tondu after kumenya condition yakwa ndagire na thina wa ulcers no ukirira thina iguru wa thina ungi ni wajirie ri ni utakufa kwa mdogo acha stress no aji kunywa dawa cia pressure we high school ndanywa dawa cia pressure cia kidney cia ngoro Thank you dear for coming. It shall be well. Nagira ngai njigira migwe no thi mwathani be ni bebe zingine utiri undu mwega ta kwirekereria he ngai na gutiri undu kugiaga we ona ndathie kware njirwo rinyi nduri na wira I still come back gukiri ngai at the end of the day na ni akuigite muoyo anyway nobody who has a permission to lose hope nobody ona kuria ndirari ni ndirerire andu must lose hope una rusa encourage yourself yeah ona kwarituha ona gweka atia rimwe ni ndoraga situation tari go ndirarwarire kware ngugi ndiri mundu njui ni utuko no nderaga na kuthini ngeira ni will make it sitakufia kwale ucio ni undu ndeiraga ndigukwira kwale na hukukufa sikukufa nyangihota gukinya Nairobi ngiona medication and God is faithful yeah wewe hau urakua ngoro why are you giving up yani lini una ndarenda mbeca renda gio mwega wa mwiri wewe naguo na niguo tugire guku nditiguo it is true unatusumbua tu hapa gakia you know she just need to be health ona ti mbeca tambia kurogire tondu agia no gio mwega wa mwiri kukungi ni ekota kumanuva it is true lini ti muhoi it is only the condition that she is in niwe ra deserve guteithiririo tondu ndakihota kurutira wira treatment ni very expensive. So if you are there, you are healthy, ni gode meraga if you are there and healthy, just be grateful to God. Utonga ni ugoka ihinda ria kinya tondu Ngai ti mwaganu. Niguo. Ihinda ria kinya ni agatwa maundu mothe magirire. Kweli. You do not have any reason to give up. You do not have any reason to give up. You do not have reason to give up. Ni rini mani ndoganite na some of my friends. Yeah. Marwarite cancer, you know it is so painful my guy. Yeah. Thank God I called na murimu tocio. Thank God I called na mundu wanyu murwaru. You need to be grateful to God. Some of the things that you are enjoying today kwina mundu ngiheo we taulini agitwika we
Wandangikara haku gatie na thina. Should go and work and work and work and work. Before we complain, before to complain, first appreciate the things that you have. Nini kegwere lini? Tondu twambiria conversation ino. Nidirikana hindi da volunteer for 7 good years ndarutaira kwa radio marite kuri 7 years. Ni ndarira guo ni ndikara ndahingagira nyumba ngarira ni ngaragu ngoria Ngai aikonu nabatara ni ona to kunjuraga, you just kill me. Yeah. I'm ready to die. Umuthi uyu lini ingiota kwigurira irio haria. Yeah. Hari uguo njikare thi nyone ni ndari irio njiraga God. Thank you. I'm so grateful. Yeah. Tugi succeed rimwe nitutengeragia maundu. The greediness ya gu succeed ni tumaga turiganirwo kuria Ngai aturutite. Never forget. Yeah. Kuria Ngai anakuruta. So thank you Rini kugu ningi ingiona ndirahota kuria tuirio wega nini njokagiria Ngai ngatho. Me am always grateful to God ni tondu wa maundu maria ananjikira. Riu ri twe namba yaku ya thimu ringi once again to sign out na ndakenda muno tondu wa guka you have also encouraged me. Ona no ani encourage that I need to soldier on. Ciugo ciaku cia muthia tucoke turikiririe. Gukucokeria ngatho na Studio B. Thank you for having me. Na njokerio no uri ogutwirorera ngatho because ni neema anyway. Andu mona maundu mamwe tari ma kawaida, others ni neema. Thank you so much. Na I'm hoping for the best always. Jona meditation yakwa ni kuonekana na no ngoka haha kumwira ni thank you. Namba yaku ya thimu 0741 807 380. Okay, marito ma M-Pesa ni Lynn Wanjiko Njeri. Okay. So thank you very much. Ndagucokeria ngatho cia manyama ni tondu you know some of these stories to encourage ora muthenya tu na itumi nyingi muno cia kwira Ngai ni wega. We have every reason to thank God. Na maundu mothe no meguthi na mbere na kwagira. Ni njito ngwa Karanja MC mubui wa mbari ya marigo ngutige na Promito. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much.